Mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South, Charles Muturi, niwe utongoretie ahunjia angi a kanitha uyu gucerera ofitha aria merutire kuhonokia mũtungatĩri wa kanitha uyu uria wirigite kunyitwo mĩgwate ni ekinaĩ, na thutha ucio ofitha akuma king'ero gũteng'erania nao na kuhota kumũhonokia. Yo maramũhonokirie na ndikiri na kihoto gia gukorwo njikarite ofici na njage gukakwira andu aya thengiu na kumahoera Ngai. Na ni heanite marua kopi nyingi muno nginya kwa Inspector General nigetha andu aya mamenyeke ati mararuta wira, to ni wega ku appreciate andu riria maruta wira. Kuma kiumia githiru, mũtungatĩri ũyũ akoretwo akĩraha wega wa ofitha aya akuma ceceni-inĩ ya king'ero Kabete, ũndũ ũrĩa MCA wa gũkũ anyitĩte mbaru, akiuga atĩ ũnyitanĩri wa mũingĩ na ofitha aya nĩguo ũtũmĩte ũgitĩri kũgacĩra. Ikundi icio no ithire naruo nĩ tondũ wa ũnyitanĩrĩri witũ, ona kanitha na andũ othe, na andũ othe, ũhoro ũcio nĩ ũthiĩ ũkĩnyihaga na no ũthire kaimana, tondũ ithuĩ usalama unaanza na sisi. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũiga usalama, kwoguo nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũhe thigari maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra maitũ, na nĩgetha nao matũteithĩrĩrie kũhũrana na uhalifu kana na ũkora. No na kũrĩ ũguo, mũthikabu Mũturi akiuga kanitha ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũria magoti gũkinyanĩria kĩhoto kĩa arĩa marĩ na macira igoti-inĩ, akiuga nĩ matanyĩte mogarũrũku manene thutha wa igoti kũgĩa na wathi mwerũ. Na aratũpromise atĩ gũtirĩ cira rĩikaraga makĩria ma mĩaka ĩtatũ, which we are very grateful. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũgwĩtĩkia atĩ nĩ akũheo full support nĩ andũ arĩa angĩ arĩa kũbatara. Na mage kuona mũtumia mone mũcirithania mwerũ, a chief justice, and being the first one being already in this country, we have very high expectations from her. Borithi kuma ceceni-inĩ ĩno ya king'ero nĩo mahotire gũtwarana mĩnyugĩ ya thimũ na kũhota kũhĩtana na ekinaĩ arĩa borithi marathire na kũraga atatũ ao, gũkũ ũmwe akĩhota gwĩthara, no mbũtũa ino nĩ ĩrethana nake nĩguo aikio ngono na atuĩrwo. Crime kana uhalifu nĩ ũthiĩte thĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa sub-county ya Kabete, ona matũra-inĩ maitũ nĩ tũrona tene nĩ tũroiguĩte andũ a boda boda, andũ meciragiaga andũ na boda boda, na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũthirĩte, nĩ ũnyihĩte mũno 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 mũno, na nĩ tũracokia ngatho particularly nĩ tondũ wa incident ĩno, nĩ tondũ wa respond kana thigari a gũkũ king'ero. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.